Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mugikuyu augaga ndugu nĩ makinya maria turenda mambĩrĩrie o wega guku kwa Murata wa Ngai TV woka nĩ mohoro. Walimu tayari mimi nimepanga walimu, tumeajiri walimu 76,000. Those were not demonstrations. That was theft. Haha tuli maigagĩrĩra ratirini tukahinya maria marahanika hatari kuogora ona kurudia shubi. Kalonzo atapisha baadaye. Sisi sio wajinga tukiwa wameru. Hakuna mtu atatundanganya kwenda kona tutoke kwa serikali. Makiria ma uwoka ni utati. Tulipigia Rais William Ruto. Tulijua yeye si Mkikuyu, lakini kwa sababu sisi ni wazalendo na ni wa Kenya, tukampigia kura. Wojoria. Trade between Kenya and US is crucial and critical. US is, I would say, our 4th or 5th largest market in terms of export. Othi na utongoria wa bururi. In all the other arms of government, there must be concerted effort in regards to the existential threats that we have in our economy. Honorable Speaker, one of them is debt. Ona mathako. Garnacho's cross. Tuli makiragira oha thiini wa metha-ini itu ya mohoro thiini wa mutambo wa kuendete wa Murata wa Ngai TV kuma ng'ongo na ng'ongo haria ruthiomi ruru rwahuja. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Na twakwira ni wega Mwathani ni tondu wa roho waku mutheru uria uratigire thutha wa kwambata atuteithagie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, tukamenya wega twi makiria ma hotani twi wira-ini waku Mwathani, ona twi maira maria mange turutaga Mwathani Ngai mwene hinya othe, tukauga ni tuonete hinya waku, ni tuonete gutorania gwaku Mwathani, utunyitite guoko no tutongoretie, tugakwira ni wega makiria ni tondu wa neema ona wendo waku uria utangithimika. Nikio ni tuoka mbere yaku ihinda riri ria hwaini wa muthi muthenya wa kuthii na mbere na uhoro wa kutirira bururi, ni tondu ni ututuite atiriri bururi muthenya wa muthi, tugakwira Mwathani witikire Ngai tugutunyita na guoko, gututongoria ona gutumenyera na gutugitira, ni tondu shaitani ni migui araikia miruru na nigetha tuike wa kuharagania o umwe witu, no tukamenya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni kuri na hinya na ni kuri na hotani, koguo tutiri hindi tukuhoteka ni tondu Ngai wi mwena witu. Tugakwira ni wega Mwathani ni tondu wa gutwiciria meciria ma thayo, ona gutuhe tu wendo wa kuhota guka thiini wa nyumba yaku, ona gutuhe Mwathani ona kanya ga guka thiini wa nyumba yaku, ona gutuhe nginya fia Mwathani. Ngacokia ngatho ni tondu wa utugi ona nene waku. Ngacokia ngatho Mwathani ni tondu wa ariu na ari aria mokite thiini wa kigongona giki, aria makoretwo kuo kumia hwai ona kumia rucini, ona aria matinda muthenya na aria mekuo, ona aria tukurara guku Mwathani ni tondu wa kesha ya muthenya wa umuthi. Ngagoca ritwa riaku Mwathani, ndamenya wega ati nyumba yaku ni iri na arori, na riu Jehova wa matu-ini undu ucio ni wa kugathira na gucokia ngatho. Tugacokia ngatho makiria ni tondu wa platform ino tuhetwo ni Archbishop, na nigetha Jehova wa matu-ini tukarugama haha mbere yaku Mwathani, tukagia na ihinda ringi ria guguthaitha na gukuhoya. Ngakwira Mwathani witikire Ngai tugutuga Archbishop no tugua magegania, riu ningi umuitirire ugi thiini wa muturire wake Mwathani, na nigetha ahote gutongoria ruru rwaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Tukihoera ona Pastor Lucy uria nake akoretwo e munyitirire wa wira waku Mwathani, tukahoya Mwathani Ngai mwene hinya othe umutongorie no umenyerere, na undu wothe agikorwo akigerera Mwathani utaumanite na kuri we Mwathani, ni turakuhoya utuike wa kumuhotanira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Kigongona giki ni kiri na hunjia ngi Mwathani Jehova mwene hinya wothe ni tone kigongona kina maciaro, ona watungatiria ciothe o kuria mari ni ndiramahoera wega waku Mwathani, ona wendo waku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo.
Kigongona giki nĩ kĩrĩ na athuri, nĩ kĩrĩ na atumia, nĩ kĩrĩ na anake ona gwata airĩtu na ciana nini cia ngenge. Ngai mwene hinya wothe, andũ acio no ndĩramatega mbere yaku Mwathani, ngĩkwĩra wĩtĩkĩre Ngai tũgũtũtũria wendo-inĩ waku Mwathani, na makĩria gũtũtuga na ũtugi wa magegania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ tuonete maciaro thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani, na nĩ twetereire Mwathani mbara ciothe cingĩikio nĩ mũcukani. Nĩ tũramenya wega atĩ nĩ ũgũtũhotanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ kũrĩ andũ angĩ me mabũrũri ma nanja Mwathani, arĩa matwĩroragĩra kũgerera Theophilus TV, ona Mũrata wa Ngai TV, Jehova mwene hinya wothe, ona Radio Jambo magatũthikĩrĩria. Ona no tũrahoya neema yaku igũrũ rĩao Jehova mwene hinya wothe, na ngetĩkia atĩ Kristo wa Ngai nĩ ũkũrĩithia mũndũ o harĩa arĩ, na nĩgetha Jehova matu-inĩ matuĩke anyitĩrĩri na atirĩrĩri wĩra waku o kũrĩa marĩ, nĩgetha kiugo gĩkĩ kĩhunjio thĩ yothe, andũ aku matikanage muoyo wa tene na tene. Nĩ ndagũtĩĩa na ndakwambararia Mwathani, ngĩkwĩra ũtũhe hinya mwerũ, na nĩgetha tũhote gũtorania Mwathani, nĩ tondũ wĩra ũyũ waku Mwathani nĩ ũrĩ na thũ ti Saitani, ĩrĩa ĩrateng'eria andũ ũtukũ na mũthenya ĩkĩgeria kwĩrĩhĩria. Tũrahoya Mwathani wĩtĩkĩre kũrũgama hamwe na ithuĩ, wĩtĩkĩre gũtũtirĩra na gũtũmenyerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Narĩo igongona rĩrĩothe tũngĩruta thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani, rĩa gũkũinĩra, rĩa gũkũgoca Mwathani, rĩa gũturia maru ona gwata kũhũra hĩ Mwathani, nĩ ndĩragũthaitha Mwathani wĩtĩkĩre kũigua ihoya ritũ Mwathani, na igongona rĩu rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka nĩwe wĩ mũci wa matu-inĩ. Kristo wa Ngai, ngaririkana wega we wĩ mũtheru, wĩ mũthingu, na rĩu Mwathani igongona rĩrĩa ũraruta mũci wa matu-inĩ nĩ rĩa gwĩtĩkĩrĩka na rĩtirĩ na kaũgũ Mwathani. Ĩtĩkĩra Kristo wa Ngai gwĩtĩkĩra ona ithuĩ gũtũrutĩra igongona o ta rĩu, na nĩgetha Jehova matu-inĩ twĩkĩrwo hinya nĩwe, twĩkĩrwo wendo nĩwe Mwathani, ona kũrĩa guothe Saitani agĩkorwo ehotorete, wĩtĩkĩre Ngai tũgũtũiguĩra tha ona gũtũtoranĩria. Nĩ ndagũtĩĩa na ndakwambararia ihinda rĩrĩ rĩa hwaĩ-inĩ mwega, nĩ tondũ wĩ hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ ona ũhoro wa gũtũhe neema ya thabarĩ Mwathani, gũtirĩ ũndũ tuona na twakinywo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, ũndũ ũcio nĩ tũgũgũcokeria ngatho. O rĩngĩ ngakwĩra nĩ wega Mwathani, nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ ehia Mwathani, na nĩ tondũ thakame yaku nĩ ĩraitĩkire Mwathani, ĩratuĩka ya gũtũtheria, nĩyo twĩtie ihinda rĩrĩ na ndagĩka ĩno Mwathani, tũtuĩke a gũtherio ngoro citũ, mĩĩrĩ ona meciria Mwathani, ona kĩgongona gĩkĩ Mwathani gĩitũrũrio na mũthobi waku Mwathani, na ũndũ wa thakame yaku gĩtuĩke gĩa gũtherio thĩinĩ na nja, na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa twaingĩra kuo Mwathani, maroho na mahinya magatuĩka ma gwathĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Hĩndĩ ĩrĩa tũrecũthĩrĩria gĩcicio kĩa Maathani, tũrekora tũrehia Mwathani, no ngamenya wega atĩ thakame ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba-inĩ nĩ ĩrĩ na hinya wa gũtũtheria na gũtũthahũra mbere-inĩ ya gĩtĩ gĩaku kĩa ũthamaki. Reke tũtobokio rũĩ-inĩ rwa Emmanueli nĩwe Mwathani, na nĩgetha tume tũrĩa toranĩrie nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Andũ arĩa tũnyitanagĩra nao Mwathani, nĩ ndĩrahoya Mwathani arĩa me njĩra-inĩ ũmahiũhahiũhie, na nĩgetha Jehova wa matu-inĩ tũtuĩke a kũgwatanĩra mũgate wa muoyo hamwe nao. To ũguo wika, andũ arĩa angĩ maremereirwo hihi nĩ tondũ wa bĩa, nĩ tondũ Ngai witũ ona mawĩra mao makamagũmĩra, ona no tũrametie thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani, na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa mona kanya Mwathani magoka kũrũgama ithenya, nĩgetha Jehova wa matu-inĩ tũthaithanĩre bũrũri witũ. Nĩ ndakwĩra nĩ wega Mwathani, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na hinya thĩinĩ wa wĩra waku, nĩ kũrĩ na hinya thĩinĩ wa kiugo gĩaku, kũrĩ na hinya thĩinĩ wa thakame, na nĩ kũrĩ na hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku, na tuonganĩrĩria maũndũ macio ũruti-inĩ waku wa wĩra Mwathani, no tũrĩ ona ũtugi na ũnene waku, na nĩ wega-inĩ waku Kristo wa Ngai twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen, and amen. Mungu yu mwema, Mungu yu mwema kwangu. Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema kwangu. Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema kwangu. Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema kwa. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu, heri ni jina, heri ni jina.
kabarĩtwa nĩ kabarĩtwa rĩa Jesũ nĩ kabarĩtwa nĩ rĩtwa nĩ kabarĩtwa nĩ kaba kuoherwo kaba kuoherwo kaba kuoherwo nĩ Jesũ kaba kuoherwo kaba kuoherwo kaba kuoherwo nĩ kaba thakame kaba thakame kaba thakame ya Jesũ kaba thakame kaba thakame kaba thakame ya Jesũ kaba gũtũra kaba gũtũra kaba gũtũra kwa Jesũ kaba gũtũra kaba gũtũra kaba gũtũra kwa Jesũ. Amen. Tuikare thĩ ndagĩka cigana ũna nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩngĩ rĩa kũigua kiugo kĩnini kĩa Ngai, na ti kĩnini nĩ kĩnene. Rĩu nĩgetha tũcoke tuite Archbishop na nĩgetha tũtwarithia hau hangĩ nĩ tondũ ũndũ ũcio nĩguo wagĩrĩire. Ngwendaga tuone thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa mbere 18 tũhutie o hanini hanini ngũhũthĩra ndagĩka 5-6 na nĩgetha tuone wĩra ũrĩa tũraruta thĩinĩ wa kĩgongona mũthenya wa ũmũthĩ, kana ihinda rĩrĩ tũkoretwo tũhana atirĩrĩria a bũrũri, nĩgatua atirĩrĩria a bũrũri na ũndũ wa maguta ma Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kwoguo o mũndũ nĩ arĩ na ithenya rĩake nĩ tondũ twĩ makĩria ma atorania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩ tondũ Ngai nĩwe tũhotanagĩra na nĩwe tũrũagĩrĩra mahinda me mothe, kũrĩ ũtukũ ona kana kũrĩ mũthenya. Ngai nĩ atũĩ na marĩtwa maitũ, rĩu ningĩ nĩ atwĩciragia maũndũ mega thĩinĩ wa Athamaki 1 wa mbere 18 namba cia magũrũ-inĩ nĩ 434. Ũyũ nĩ ũhoro tũkũmenya wega mũno wa ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Elija hĩndĩ ya arathire marago, tondũ Israeli nĩ kũrahoetwo mĩhianano mũno mũno na Ngai akarakara mũno mũno na agĩũkĩria mũndũ ũgwĩtwo Elija na nĩgetha atware andũ mbere ya Ngai mahoe, nĩgetha ũhoro ũcio wa mĩhianano wahoyagwo ũtuĩke wa kwehera. Na ngona nĩ kwarĩ na ũhoro wa kũharĩrĩka kũnene mũno nĩ tondũ anabii a Baali marĩ ho na marĩ aingĩ na mũndũ ũgwĩtwo Elija arĩ o wika. Kwoguo gũkĩgĩa na ũhoro ũcio wa kũnyitanĩra nĩgetha Ngai wa igũrũ atuĩke wa kwĩyonania, Ngai ũrĩa ũtũhoyaga atuĩke wa kwĩyonania, na nĩkĩo tũraharĩrĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Toguo mũndũ ũgwĩtwo Elija aharĩrĩkire na nĩgetha arũgame ithenya rĩa kũhũrana na mĩhianano ĩrĩa yarĩ bũrũri ũcio. Kwoguo niĩ nawe nĩ tũrũgamĩte ithenya nĩ tondũ bũrũri ũyũ twĩragwo maũndũ nĩ Archbishop, tũkona tarĩ o karũgano, na ndĩrona mũthenya wa iyo andũ macemanĩtie kũndũ athĩnjĩri Ngai ahoi Ngai matukanĩte na tũkona kũu to ũndũ o ũguo. Kwoguo nĩ wega tũmenye atĩ kwĩ igongona ciambararĩte, kwĩ magongona mambararĩte, hatirĩ nganja. Nĩkĩo tũrabatara tũrũgame ithenya nĩgetha tũnyitĩrĩre wĩra wa Ngai, na nĩndĩtĩkia igongona rĩrĩ rĩkarutwo mũthenya wa mũico nĩrĩo rĩrĩ rĩarutirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Elija. Ngai wa ma akĩyonania na gũgĩtuĩka gũkĩgĩa na ũhotani mũnene mũno. Na rĩu ũndũ ũrĩa warĩ wa magegania, Elija agĩtuĩka akũraga andũ acio anabii acio 450 na nyonaga ta marĩ makĩria, akĩmoraga othe. No ithuĩ nĩ kũhoya tũkũhoya Ngai na nĩgetha Ngai eke ũrĩa ekuona nĩ kwagĩrĩire, nĩ tondũ ũhoi wa Saitani nĩ mũingĩ mũno. Ngai nĩ araigua ruo mũno nĩ ona andũ ũrĩa maikarĩte
undu ucio ugakorwo utari mwega. Koguo tuguthoma ino 18 na muhari wa 16 tuigue uria Ngai arenda kuga. Tondu ucio Obadia agigithie gutunga Ahabu akimuhe uhoro ucio, nake Ahabu agithie gutunga Elija na wikinya ati hindi iria Ahabu onire Elija ri akimuria atiri munyariri uyu wa andu a Isiraeli niwe uyu, nake agicokia atiri nie ndinyaririte Isiraeli no niwe umanyaririte mwina nyumba ya thoguo ni undu wa gutigana na maathani ma Jehova mukarumirira Baali. Ati andu aya ni gutiga matigite kurumirira maathani ma Jehova. Otoguo turona andu makehoka mihianano, makehoka mahinya makuma rungu rwa iria, makehoka mahinya makuma mabururi maya ma Western Nigeria na kuria kungi. Ngai akarakara tugatiga maathani make. Undu ucio ukarakaria Ngai muno. Otoguo kuhana muthenya wa muthi. Na nigetha thindikitie tuthome riu ino 27 na gugikinya atiri kuma hau tukinye 27 na gugikinya atiri ati miaraho yakinya Elija akimanyururia akiuga atiri anirirai na migambo minene muno ni undu ri kai Baali akiri Ngai. Hihi ena maundu areciria kana agacenduka kana agathie rugendo kana hihi agakoma ona na no muhaka arahurwo. Koguo Elija ni to ni amenyete Ngai wake ni muthemba uriku, ona makiari horo wa Mabaali maya ni ta kumanyururia manyururagia. Akamoria kai Ngai wathiete ku. Ithui ni turamenya Ngai uria turatungata, aria tukite kigongona-ini gwiki, aria twakorire ni turamenya Ngai uria turatungata ni Ngai wina hinya. Na ni tondu riu ni mung'eng'ano wa Baali na Jehova Ngai, ni turamenya Ngai ari mwena witu na ni gukugia no hotani munene muno. Tuthie ino 30. Hindi yo Elija agikira andu othe aria mari ho atiri okokai munguhiririe. Na andu acio othe magithia makimukuhiriria. Uguo ni taguo twikite muthenya wa muthi. Ni gwitwa twititwo nigetha tukuhiririe kigongona-ini kia Ngai muthenya wa muthi, muthenya wa ruciu, o nginya hihi hindi ya Ngai agatuma turikiririe ihoya riri. Hindi yo niguo Ngai wa ma akeyonania. Na nie ndire na nganja ati Ngai ni egwika maundu manene thiini wa bururi wa Kenya ni tondu Ngai ndateagira andu mauthi. Agithondeka kigongona kia Jehova kiria kiagoithitio thi. Kigongona ni githondeke ori ndigitayari. Giki gitigoithitio thi. Giki gitiari, giki kina mwaki wa Ngai. Koguo ni ndiretikia ati wira uria urarutwo ni kigongona giki ihinda riri ndagika ino ona mathaa mau mangi ona guthie na mbere ni wira munene ni tondu Ngai ni ekwiyonania na gikiro kinene. Nake Elija agikioya mahiga 12 o ta uria mihiriga yo ya ariu a Jakubu uria wakinyirirwo ni uhoro wa Jehova yaiganaga, o we uria werirwo atiriri ritwa riria uritagwo ni Isiraeli. Nake Elija agiaka kigongona gia kugocithia ritwa ria Jehova na mahiga macio mangi. Ningi akienja mutaro ungiiganira ibaba igiri nene cia mbeu cia kuhandwo, akirigiceria kigongona kiu, agikira ngo wega, nayo ndegwa iyo akimitinangia icunji, agicigirira ngo iguru. Agicoka akiuga atiri iyuriai ndigitho 4 mai mumeitiririe ihaki riri ria njino ona ngo iguru. Koguo Elija agiatha andu aria mari ho ambari ya Isiraeli moe mai maitiririe marengo macoke mai maitiririe mai iguru. No ndu ucio niguo nie tureka nae muthenya wa muthi. Ithui no igongona turarira, ithui ni mai turaitiriria. Na ndiramenya mai magitaukwo ni mataukaga ni Roho Mutheru wa Ngai, ni gukoragwo na mwaki wa Roho Mutheru. Koguo ithui nie nawe ni tukite nigetha tuhariririe kigongona kia Ngai. Hindi uthinjiri ugakinya igongona riu tuhingirwo mahoya riu nacio ngai cia Baali ituike cia gutangatha riuriro. Ni tondu guku tutiukite na itheru, tukite na ritwa ria Jehova Ngai nigetha tumuhoe, na ni turetikia ati ihoya riu ni ekurigua
mucii wa matu-ini. Tarekei tuigue kuma 35 nigetha ndikie tuigue gwathi atia. Namo mai macio magithie kigongona-ini kiu mbari ciothe, onaguo mutaro ucio ukiyuria mai na gwikinya atiri ati ihinda riria kwarutagwo igongona ria hwaini, Elija ucio munabii agithiathia hakuhi na kigongona kiu agikiuga ni ihoya ahoire: we Jehova Ngai wa Ibrahimu na wa Isaka ona wa Isiraeli, ndaguthaitha umenyithanie umuthi ati we niwe Ngai uria uri thiini wa Isiraeli, ona ati nie ndi ndungata yaku, na ati njikire maundu maya mothe na uge waku. Njigua we Jehova, njigua ni undu maya mothe ni uge waku. Njigua we Jehova, njigua nigetha andu aya mamenye ati we Jehova niwe Ngai, na ati we niwe uragarura ngoro ciao igucokerere. Koguo igongona riri ni ria kuhurana na magongona ma Baali, na riu riarikirira ningi Ngai ni egutuma andu othe mamucokerere, na nigetha matuike a gutungatirwo ni Ngai, na nigetha makona muoyo wa tene na tene. Turikie riu neo 39, turikie na 39. Na riri hindi iria andu othe aria mariho monire undu ucio, makigwa maturumithitie mothiu thi, magikiuga atiri Jehova niwe Ngai, Jehova niwe Ngai. Nake Elija akimera, nyitai anabii a Baali na mutikareke ona umwe wao ahonoke. Nao magikimanyita, nake Elija akimaikurukithia akimatwara karũi-inĩ ga Kishoni agikimoragira ho. Ithuĩ tutikuga moragwo, tukuga Ngai amagarũre, ni tondu ithuothe ni tukwiriirwo ta uria twiragwo. Kristo akwiriire andu othe, Ngai niwe ukumenya uria egwika na mioyo yao, ni tondu we niwe wina hinya. Koguo tugukira tuine rwimbo rumwe, na nigetha tukaribishe Archbishop nigetha athie na mbere, ni tondu ni njui ni etereirwo, na nigetha atuike wa gututwarithia na mbere ta uria Ngai amuteithitie. Andu aria thingu na horeri, mengoro njega ciũire tha, nĩmĩ ciao itarĩ njambanio, ta kĩmaigue ũrĩa marathimĩtwo nĩ Roho wa mama na riũa rĩkĩ rĩrathaga ndume gathira, andu othe makarĩkenera. Gũthingu hana ta itu rĩrĩ na mbura, yarĩkia kura anabii othe na tũmuothe ĩmoragirwo makĩrũĩra, ngoro iria thingu na oreri itigathahio. Gũthingu nĩ ũthamaki wa kwĩhoka na warĩa marĩ ũthũ na ũthingu, na nĩ mathũire ũhoro wa ma roigire metagwo ithuki na mĩtĩ mĩũmũ, ningĩ metagwo mĩigua. Nĩ marima ũũgĩ wothe wa ngoro ciao, ngoro ciao ika
Kwĩra nyongo kĩrathimo kĩao nĩ gĩkĩ kĩrĩa Roho marathimĩire na igai rĩrĩa makagaya arĩ Jehova marakara mahiũ ona rumi mũtĩ ũrĩa wambĩirwo Mwathani gĩtina-inĩ arĩ ũhonokio nĩohe maĩ ma gwĩthamba mehia mathire gũthingu nĩ ũthamaki wa kwĩhoke nĩ twatĩĩa rĩtwa rĩaku Kristo wa Ngai twakwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩa ũthĩnjĩri rĩakinya ĩkĩra Ngai tũgũtũiguĩra tha ngoro citũ ciororoe na nĩgetha iharĩrĩke nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri mũthenya wa ũmũthĩ na thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho amen amen amen. Karibu Archbishop. Bwana asifiwe sana. Hũrĩrai ndungata ya Ngai rũhĩ rwega na muge rathimwo nĩ Ngai. Tikiuge rathimwo nĩ Ngai. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, maũndũ mothe ti therũ mahotekekaga nĩ tondũ waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri ĩrĩa twarĩkia kũigua kuma kanua-inĩ ka ndungata na ngombo ya wĩra waku. We nĩwe ũĩ kĩrĩa wonire thĩinĩ wake nĩgetha ũmũthure na ũmwamũre. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ti therũ Ngai kĩgongona kĩa ma, igongona nĩ igĩrĩ iria ing'ethanĩire. Kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa we, Ngai ũrĩa mũtũra muoyo, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Na ti therũ no kũrĩ kĩgongona kĩa ngai cia Baali kĩrenda kwĩyambararia na gwĩtũgĩria na kĩreĩtwo kĩgongona. We nĩwe ũgũtũma Baali ĩtome, we nĩwe ũgũtũma Baali iharagane, we nĩwe ũgũtũma ũhoi wa mĩhianano ũthire kũgerera ũruti-inĩ wa wĩra waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri ĩyo twaigua kiugo-inĩ gĩaku gĩtheru. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhũthĩku ũrĩa wonekana igũrũ rĩa ndungata ĩno. Wĩra nĩ waku, wĩgocithie naguo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wothe ũrutĩkĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kuma mũthenya wa Jumatatũ nginya mũthenya wa ũmũthĩ, ona rĩrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na timu ya kĩgoco. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, twĩ moko-inĩ maku Ngai, tũrĩithie ũtũtungate na ũtũmenyerere. Ndahitha ũtungata wothe ũtungatĩtwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Kei tũikare thĩ na njuge nĩ ngatho Pastor Inaina nĩ tondũ wa ũtungata ũcio, na Ngai akũrathime nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri ĩyo, na Ngai agwĩke wega. Ndikwenda kuga ũrĩa andũ moigaga no rĩu ndarigwo gũthoma kũ, tondũ rĩu ũguo noguo ngũbangĩte. Mwathani arogocwo. So ũguo Ngai akũrathime mũno na nĩ ndakena nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ngwendaga kwaria ũhoro wa kĩgongona kĩu kĩa Elijah tondũ akĩhandire thĩinĩ wa roho na Ngai akĩmũtoranĩria thĩinĩ wa roho. Nĩ ngwendaga kũgweta ũhoro wa andũ acio angĩ megerekanagia na Elijah, na ngona arĩ wega gũtaũkagwo nĩ andũ arĩa maregerekania wĩra-inĩ wa Ngai. No ngagoca Ngai mũno na ngatĩĩa Ngai mũno nĩ tondũ Ngai nĩ ahete andũ ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Andũ nĩ marahiũha gũtaũkwo na andũ nĩ marahiũha kũmenya. Nĩ ngwĩkĩra kiugo kĩu hinya tondũ ingĩkĩaria ingĩhana ta ndathatia ũrĩa kĩarĩtio na ti wega. No ndĩgĩkĩrire hinya
ona gũtuĩka nĩho ngiuma mũthenya wa ũmũthĩ, na Ngai witũ no mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩngũgĩkĩra hinya thĩinĩ wa Tũmwo 20 kwambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ ka 28. Nĩngũiguithĩkaga thĩinĩ wakwa nĩ tũkwendwo tũmenyerere kĩgongona na tũmenyerere rũũru rũrĩa tũnengeretwo nĩ Kristo tũrĩithie. Na rũũru rũrũ tũnengeretwo tũrĩithie nĩruo rũgatũma tũheo muoyo wa tene na tene. Nĩ rũũru rwa Mwathani, na nĩ rũũru rwega, na nĩ rũũru rwĩna hinya wa Ngai. No nĩ rũhĩtithĩtio njĩra, andũ aingĩ makahoithio mĩhianano nĩ ahunjia ao, nĩ atungatĩri ao, atungatĩri makeyambatĩria mũno, na angĩ magetũgĩria mũno. No nĩ ngũgoca Ngai ũrĩa twĩhokeire ũtungata thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, tũtikagĩa na ihinda ona rĩrĩkũ rĩa kwaga kũmenyerera ngoro ici, tondũ kũmenyerera ngoro ĩno nĩ ũndũ wa bata mũno. Na mũtũmwo Paũlũ nĩ erire atũmwo thĩinĩ wa Tũmwo 20:28, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, wĩmenyagĩrĩrei inyuĩ ene, ona mũmenyagĩrĩre andũ othe a rũũru rũrĩa Roho Mũtheru amũtuire arori aruo. Mũndũ gwĩtwo Paũlũ arĩirie atũmwo ciugo ici, akĩmera mwĩmenyagĩrĩrei inyuĩ ene, ona mũmenyagĩrĩre andũ othe a rũũru rũrĩa Roho Mũtheru amũtuire arori aruo, nĩgetha mũrĩithagie kanitha wa Mwathani ũrĩa egũrĩire na thakame yake we mwene. Ũmũthĩ ũyũ arĩithi mehandĩire igongona cia Ngai ng'eni, na nĩho gũkaga ndeciria ũhoro wa Elija mũno, ndona ihinda nĩ rĩakinyire akiuga nĩ gũkũmenyekana Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ, nĩ gũkũmenyekana Ngai ũrĩa we nĩ ũrĩkũ, tondũ rũrũ tiri witũ nĩ rwa Mwathani, na Mwathani nĩ agũrĩte andũ ake na thakame yake we mwene. No rĩu ahunjia nĩ marenda kũdictate na makoiga tũkũroria andũ kũrĩa mũthamaki nĩgetha tũrĩe na tũnyue, tũkũroria kanitha kũrĩa tũkwenda nĩgetha twĩhumbe. No ũguo tiguo gũtariĩ. Rũũru rũrũ Mwathani nĩ egũrĩire na thakame yake. We ndũrĩ thakame waitirio na ya ngũkũ, ona ũngĩgĩita thakame ihinda rĩrĩ ndĩngĩamũkĩrwo. Ndũrĩ thakame ũitĩtio na ya mbũri, wakorwo nĩ ũrathiĩ kũinamĩrĩra mĩhianano thiĩ wĩ wiki. Tigana na rũũru rũrũ Mwathani egũrĩire na thakame yake. Tigana na rũũru rũrĩa Jesu Kristo akuĩrĩire mũtharaba-inĩ. We waremwo nĩ kwĩmenyerera, menyerera andũ othe a rũũru rwa Mwathani arĩa mathurĩtwo nĩ Roho Mũtheru, na rũrĩa Roho Mũtheru amũtuire arori aruo, nĩgetha mũrĩithagie kanitha wa Mwathani. Kanitha wa Mwathani ti wa kũrorio ũthamaki-inĩ kana ũteti-inĩ. Kanitha wa Mwathani nĩ ũingĩrio kiugo-inĩ kĩa Mwathani. Kanitha wa Mwathani ti wa kũrorio maruga-inĩ, ona ti wa gũthiĩ kuga ithuothe mũthamaki twĩ thutha waku, nĩwe wĩ thutha wake wĩ wiki. Ti wa gũthiĩ gũtwarwo kwĩ gavana wa Nairobi kana wa Kiambu kana wa kũrĩa kũngĩ, ithuothe gavana twĩ thutha waku. Aca, rũũru rũrũ ndũnengeretwo ũrũtware kwĩ gavana, ndũnengeretwo ũrũtware kwĩ mũthamaki, ndũnengeretwo rũũru rũrũ ũrũtware kwĩ MP wa itũũra, ũnengeretwo rũũru rũrũ ũrũrĩithie wĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru wa Ngai, tondũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ agũrĩire na thakame yake we mwene. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ tũbatiĩ kũgĩa na ihinda rĩa kwĩmenyerera, na nĩgetha tũhote gwĩtigithũkania na andũ arĩa maratwerekeria moko-inĩ ma athamaki, tũmakararie na tũmere ũguo tiguo. Na wathiĩ kwĩ mũthamaki ũthiĩ wĩ wiki, wathiĩ kũrĩ ateti ũthiĩ wĩ wiki. Rũũru rwa Kristo tigana naruo, andũ a Ngai tigana nago. Nĩ megũrĩirwo na thakame ya gatũrũme, nĩ megũrĩirwo na thakame ya Mwathani. Ona ta rĩu ingĩingĩra ciaca-inĩ, ingĩenda nyingĩre ndĩ nyiki ndĩmũtige. Mwathani arogocwo. Tondũ inyuĩ mũrĩ agũre na mũrĩ akuĩra nĩ thakame ya Jesu Kristo.
he hĩndĩ ĩmwe hĩndĩ ya Moi ndĩ kĩgongona-inĩ kĩa AIPC he mũtungatĩri wakuire na nĩ akĩhurũkire ndika nĩ akinyĩtie matukũ agĩthiĩ kwĩ Moi kũhoya kura na ithuĩ akiuga nĩ wona hunjia yothe merungu rwitũ kiuga sa nĩ ndirĩ ho ndaigatirwo kanitha mĩaka 3 tondũ wa gũkararia Archbishop Mwathani arogocwo ngiuga sa tondũ ndaigaga kĩrĩa gĩ thĩiniĩ. Bwana asifiwe sana. Ona mũngĩona nĩ ndagarũrũka na ndaingĩrana na ũteti na ndanjia kũmũrehera ateti haha nĩ ũbatiĩ nĩ kuga niĩ ndirĩ ngwatanĩro-inĩ ĩrĩkũ tondũ ũguo tiguo ũtũthomithĩtie. Mwathani arogocwo. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtigĩra, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũndũ kũrũgama na magũrũ make na ũhonokio wake. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Kanitha ona tũtiragiria wakwo Kenya no nĩ moko marĩkũ maraka kanitha? No ũrakĩra Ngai kanitha angĩkorwo wa mbaũ ũracinĩrwo ciana rĩ, ũyũ wa mahiga ndũgũgĩcinĩrwo athuri na atumia na mahĩhio na mathikwo kũu. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie nĩ tũroigaca na tũkoigaca tũgwatĩirie. Mwathani arogocwo. Na tũtirĩ antichrist kwanja ithuĩ tũrĩ ahonoku biũ no tũrona nduma. Mwathani arogocwo. Ũguo atungatĩri nĩ matige gũtũhenia kana gũtũguoyohia atĩ mũndũ ũrĩa ũtarenda kanitha ũgĩakwo no antichrist. Mwathani arogocwo. Niĩ kwanja ndĩrĩ ũmwe wa kũrega na ndĩ mũhonoku na ngenda Jesu na nginya na rĩtwa rĩakwa nĩ rĩoĩkaine gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki na ndirĩ na thĩna na kanitha wa Ngai no mwaki wa kanitha wa Ngai no. Mũheani mĩtĩ ya gwaka kanitha no. Mũheani wa mĩitĩrĩro ĩno ya kũratha kanitha no. Bwana asifiwe sana. Akenya ti amena Kristo na nĩkĩo ndũgamĩte ithenya-inĩ rĩa Kenya njĩrĩ ona hunjia na atungatĩri Kenya nĩ mendete Mwathani ti antichrist. Na kũrĩ ũrĩa monete na kũrĩ ũrĩa maigue na kũrĩ ruo rũrĩa menaruo na kũrĩ na thĩna ũrĩa menaguo. Bwana asifiwe sana. Mũtungatĩri ũcio mũrakĩaria tũtigwĩtire tũkĩmũgweta rĩtwa arĩ ũmwe wa kũnjetha rĩrĩa kanitha wa ndĩrĩnjĩstirwo. Ngĩmwĩra ndingĩkuma thutha ngaitĩrĩra rũũru rwa Mwathani marima-inĩ ma nduma. Bwana asifiwe sana. Akĩrakara mũno na ndiamũhithirie ũguo nĩguo ndamwĩrire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atungatĩri mũigue na mũnyite menyererai rũũru rũrũ tondũ nĩruo rũgatũma mũneo muoyo. Wabatara nĩ gũthiĩ wĩkĩ na wenda gũthiĩ ũkĩũmaga ũthiĩ ũkĩũma. Bwana asifiwe sana. No thiĩ ũkĩũmaga wĩwi. Bwana asifiwe sana. No tiga kũgia rũũru rwa Mwathani na kũrũguoyohia kuga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũrĩa ũtarenda kanitha wakwa no ngamũmena Kristo no nga antichrist. Kau nĩ kanua gaku wĩ wiki no gũthiĩ ũkĩũmaga wĩ wiki. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩmenyagĩrĩrei inyuĩ ene ona mũmenyagĩrĩre andũ othe a rũũru rũrĩa Roho Mũtheru amũtuire arori aruo nĩgetha mũrĩithagie kanitha wa Mwathani ũrĩa egũrĩire na thakame yake mwene. Nĩ njũĩ atĩ ndarĩkia gũthiĩ ndĩmũtige andũ matariĩ ta njũi ndĩani nĩ marĩtonya thiritũ-inĩ yanyu na maticayagĩre rũũru rũu. Mwathani arogocwo. Ugai twaregana na rũũru rwa njũi. Njũi ndĩani nĩ twaregana nacio kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ona thĩinĩ wa bũrũri nĩ twaregana na njũi ndĩani na matigũtonya thiritũ-inĩ citũ tondũ matiracaĩra anake kana airĩtu, matiracaĩra athuri kana atumia. Njũi ndĩani nĩ twacirega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ njũĩ atĩ ndarĩkia gũthiĩ ndĩmũtige andũ matariĩ ta njũi ndĩani ugai ameni nĩ marĩtonya thiritũ-inĩ yanyu na maticayagĩre rũũru rũu. Nĩ wega gũcaĩra rũũru rũrũ na nĩ wega ũnokoria mawoni inyuĩ mũrona atĩa. Bwana asifiwe sana. Tondũ
ti maroho mothe metikagio ona riu to makanitha mothe twitikagia mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nikio ndimwiraga nĩ wega mũndũ gwĩthomera kiugo na gwĩkuĩra kiugo na gwĩtĩkia mũgambo ũrĩa ũreiguĩra thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha wĩmenyagĩrĩrei inyuĩ ene ona mũmenyagĩrĩre andũ othe a rũũru rũrĩa Roho Mũtheru amũtuire arori aruo nigetha mũrĩithagie kanitha wa Mwathani ũrĩa egũrĩire na thakame yake mwene nĩ njũĩ atĩ ndarĩkia gũthiĩ ndĩmũtige andũ matariĩ ta njũĩ ndĩani nĩ marĩtonya thiritũ-inĩ yanyu na maticayagĩre rũũru rũu ningĩ gatagatĩ-inĩ kanyu nĩ harĩũkĩra andũ mekwaria maũndũ mũtithome maũndũ makĩ motũrĩka kamwĩkũ thĩinĩ wa Tũmwo 20 laini ya 30 ningĩ nĩ njũĩ gatagatĩ-inĩ kanyu nĩ harĩũkĩra andũ mekwaria maũndũ makĩ nigetha magucĩrĩrie mamarũmagĩrĩre maũndũ macio mũraria motũrĩka nigetha mũgathĩrĩrie mũthamaki tũtikũmũrũmĩrĩra Mwathani arogocwo na tũtikũmoima thutha maũndũ macio mũraria motũrĩka nigetha mũgucĩrĩrie mũkenie athani Bwana asifiwe sana niĩ ndirĩ thĩinĩ wamo Mwathani arogocwo reke tũcokere hau raini ĩyo ya 30 atĩ ningĩ gatagatĩ-inĩ kanyu nĩ harĩũkĩra andũ mekwaria maũndũ makĩ nĩ mũmonete nigetha magucĩrĩrie arutwo mamarũmagĩrĩre atĩ matuĩke nĩmo team leader na matuĩke nĩo maraheana makaba ma kanitha tũtikũmenda kaba tũhunjie barabara-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ningĩ gatagatĩ-inĩ kanyu nĩ harĩũkĩra andũ mekwaria maũndũ motũrĩka nigetha magucagĩrĩrie arutwo mamarũmagĩrĩre nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno mekwario matũrĩka nginya nĩ ahunjia tondũ nĩ marĩte na nĩ manyuĩte na nĩ marenda gũkenia mũthamaki ũrĩa twathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia atĩ mekaga maũndũ nigetha meyendithĩrĩrie ithuĩ tũtikũruta wĩra wa kwĩyendithĩrĩria ithuĩ na korwo nĩ kwĩyendithĩrĩria kaba twĩyendithĩrĩrie kũrĩ mũraika Mikaeli tondũ nĩ mũrũi wa mba Bwana asifiwe sana kaba twĩyendithĩrĩrie kũrĩ mũraika Jibraeli tondũ nĩwe ũrũgamaga harĩ nga Bwana asifiwe sana akorwo nĩ kwĩyendithĩrĩria rekei twĩyendithĩrĩrie harĩ Mwathani witũ Jesũ Kristo tondũ nĩ agatũhe muoyo wake Mwathani arogocwo no cio ti kwĩyendithĩrĩria nĩ kũmwenda biũ nake agatwenda biũ ugai amen ona maria maũndũ motũrĩka tiganai na mũtikae kũguoyoha nĩ mũndũ wothe ũraria maũndũ motũrĩka mũtikae kũguoyoha nĩ mũndũ wothe ũraria maũndũ ma kwĩyendithĩrĩria kũrĩ arĩa marĩ na hinya mũtikae kũmaka na mũtikae kũigua hinya kana guoya nĩ tondũ wa andũ kwaria maũndũ ma kũiguĩka nigetha mendwo kana magucĩrĩrie andũ Mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku kwanja nĩ njũĩ ahunjia amwe makĩamũrwo nĩ mbeca ciarutirwo nĩ maithe na ndĩ mũira nigetha mamũrwo ni baba witũ ndarĩ nginya ona ngũkũ ona oragia kwamũranagwo atĩa Mwathani arogocwo ũguo ithuĩ tũrĩa tũhũ tũrĩa kwamũrwo kĩgongona-inĩ na nĩkĩo twamũranaga tũhũ Mwathani arogocwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku niĩ ti kũhakanĩrwo ndahakanĩrĩirwo ndigũri ndarĩ kanyamũ ndarĩ kĩndũ arĩ washimeni atiga wĩra wa ndereba na kũu kwa UNEP athĩnire akĩrora na hamwe Bwana asifiwe sana na ũndũ ũcio ndwagiririe twandĩ na ndwagiririe twĩtwo na tũrũgame wega wĩra-inĩ ũrĩa Ngai ekĩte atĩa ithuĩ tũtirĩ kũhakanĩrĩrwo Mwathani arogocwo ta rĩu gũkũ korwo nĩ kũrĩ maũndũ macio ciana iria ingĩamũrĩte ingĩrĩ nyingĩ mũno Bwana asifiwe sana atungatĩri anene nĩ mahakagwo na nĩ mũkwenda mũrĩgeria rĩmwe kũnjikia cia maitho Bwana asifiwe sana ndoka na ngirisi 300 mũirĩtu ũyũ wakwa tondũ nĩ nyonaga ta ngĩhunjia ũmwamo
niguo guthiaga kwa mutire mwamenya riu mwathani kwenda kumucanura mwambiririe gwika uguo. Bwana asifiwe sana. Ngai arotuteithia to turi ohore ate Kemilioni niwe muhunjia ri tondu mwanake wakwa ninyonaga kinyithia gatagatuika muhunjia ri umwamure tu no muitiririe maguta na tondu maguta makiriho na moko maguitaniria meho na muhuko wiho wa gwikira mbeca ri. Bwana asifiwe sana. Na mabata no maingi ukamura ni Ngai wamurana kana ni mbeca. Maguta macio nimo maratugia umuthi. Mundu wina mwito wa Ngai ni arakura uria kurathie. Mundu wina hinya wa Ngai ni na mundu wititwo ni Ngai kuna ena ruo na wira uria urarutika bururi-ini uyu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Maandiko makoiga atiriri thiini wa laini ya 31 hakiri uguo ri ikaragai mwihugi mukiririkanaga ati ihinda ria miaka 3 ndire ndatiga kumutara o mundu muthenya ona utuku ngiitaga ki ucio ni mwathani uraria. Mwathani arogocwo. Maandiko makoiga thiini wa laini ya 32 naguo riu ndamutigira Ngai na ndamutigira uhoro uria wa wega wake ariguo ungihota gutuma muikarage murumite ta nyumba yakitwo wega na mugairwo igai hamwe na aria othe mamuritwo mundu wamuritwo na agatherio ni aramenya uria thini wehana na ni aramenya uria kuhana na uria gutarie. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. No maundu moturika tutikumoima ki kandi mukuma maundu moturika thutha mutikae gwitigira. Maandiko makoiga atiriri thiini wa laini ya 33 ndire ndacumikira fedha kana thahabu kana nguo cia mundu ona uriku. Na maandiko macio ni ukumona thiini wa ibuku ria Samueli ni aririe ciugo ici. Laini ya 34 inyue ni moi ati ndatuire ndutaga wira na moko maya makwa ni undu wa mabata makwa mwene na nigetha ngatungatagire andu aria angi twari nao. Mwathani arogocwo. Uguo ni wega kwirutira wira na moko ki maku. Mwathani arogocwo muno. Ngai ni atuteithie na Ngai ni atuhotanire muno na Ngai ni aturirikane nigetha tuikare wega-ini wa Ngai no tugi-ini wa Ngai maundu-ini mothe. Kiugo kia Ngai gikoiga atiriri thiini wa laini ya 35 maundu-ini mothe ri ni ndamuonagiriria uria mwagirirwo ni gwika. Tajirai ni undu uriku mutonereirio kigongona-ini, ni undu uriku muteritwo, ni undu uriku mutaiguite, ni undu uriku mutataritwo ni kigongona kia Ngai. Maundu-ini o mothe ni muonereirio na ni ndimuonereirio uria mwagirirwo ni gwika. Ni tuonereirio ni kiugo kia Ngai njira iria twagirirwo ni kugera, njira iria twagirirwo ni guthiira. Ni tuonereirio ni wihokeku wa Ngai na tukonererio ni hinya wa Ngai na tukonererio ni uhoti wa Ngai, tukonererio ni ugi wa Ngai no menyo wa Ngai ugatuonereria. Maundu-ini mothe ri ni ndamuonagiriria uria mwagirirwo ni gwika ati muteithagie andu aria magite hinya mukionanagia ni undu wao na muririkanage ciugo cia Mwathani Jesu iria oigire we mwene ati kuheana nikuo kurehage gikeno kuri. Bwana asifiwe sana. Nidirerire Ngai ahe mbeca nyingi hotage kuhe nginya magavana na maseneta na ma MP na andu othe aria marabatara toto nginya tuheo. No waiga no nginya tuheo. Kotangitikia Ngai muheani uheane ariwe to nginya tuheo. Bwana asifiwe sana. No Ngai no aturathime tukinyire fo ya kuhea. Githi ndirona mundu gwitwo Abimeleku na mundu gwitwo Ibrahimu. Bwana asifiwe sana. Kwagia na ngucanio
gatagati-inĩ ka werĩ Ngai oimĩrĩire Abimeleku akĩmwĩra menyerera tondũ mũndũ ũyũ no akũrathime ũtũũre muoyo. Ũguo ti mbeca irabatarania, nĩ kũrabatarania kĩrathimo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na kaba kĩrathimo kĩa Ngai, kaba kwĩrathimirwo nĩ Ngai na kwĩyenderwo nĩ Ngai ariũ na arĩa ithe witũ gũkĩra maũndũ mothe ma mũhuro wa riũa. Wĩra ũrĩa tũrutaga ti ithuĩ tũrutaga, nĩ Ngai ũrutaga. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Kũheana nĩkuo kũrehaga gĩkeno kũrĩ tarĩ mũndũ wothe ũkũheo mbeca nĩ anene ndagĩka-inĩ ĩno. Mbeca icio tũgeciria ciĩna gĩkeno, na nĩ cio thiaga ũkaigua mũndũ nĩ agĩire na ageni amathĩnjĩra mbũri atua kũrĩa yoimĩrĩra haha atĩ araitirwo nĩ mbũri areka atĩa, nĩ mũkũigua ikuũ haiya atĩ maranengerirwo mbeca ngiri 50 maroiga matware ciana swimming. Ciana iraregera swimming, irakuĩra kũ? Mugage atĩ mũkawa ũcio nĩ wa majini na nĩ mbeca cianyu cia majini. Bwana asifiwe sana. Ohorai rũciaro rwanyu, tigai kũruoha na indo cia ũhoi wa mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai ũtũhe mbeca nyingĩ. Na rĩu tũroiga mbeca, ũtũhe mbeca nyingĩ nĩgetha tũheanage na tũrathimanage nacio na indo nyingĩ cia kũheana. No tũhe indo nginya na irio cia mĩgũnda tũheanage, no ti tũheagwo. Bwana asifiwe sana. Mũtikuga ameni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ maũndũ-inĩ mothe rĩ nĩ ndamuonagĩrĩria ũrĩa mwagĩrĩirwo nĩ gwĩka, atĩ mũteithagie andũ arĩa magĩte hinya mũkĩnogagia nĩ ũndũ wao. Nĩ wega gũteithia mũndũ o wothe wagĩte hinya na wĩnogagie nĩ mũndũ wothe ũtarĩ na ũhoti. Na mũririkanage ciugo cia Mwathani Jesũ iria oigire we mwene atĩ, ũguo nĩ Jesũ we mwene woigire atĩa, kũheana nĩkuo kũrehage. Ũguo kĩu nĩ kiugo kĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ atĩ na arĩkia kwaria ũguo agĩturia ndu akĩhoya hamwe nao othe. Bwana asifiwe sana. Laini ya 37 ĩroiga magĩkĩrĩra mũno othe makĩhĩmbĩria Paũlũ ngingo makĩmũmumunya. 38 makĩgĩa na kĩeha mũno makĩria nĩ ũndũ wa ciugo icio aririe atĩ matigacoka kũmuona ũthiũ rĩngĩ, na makĩmumagaria makĩmũkinyia marikabu-inĩ. Mwathani arogocwo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Tero ũcio mũriganĩtie, wendo wa Ngai nĩ wa ma. Andũ ana marahĩmbĩria Paũlũ nĩ tondũ wa kũmwe, tondũ ndarĩ ũndũ atamatarĩte. Mwathani arogocwo. Ona magĩa na kĩeha ngoro, no nginya angĩarikire marikabu-inĩ nĩgetha athiĩ matũũra macio mangĩ. Ti gũkua kuire, tondũ no wĩcirie nĩ gũkuĩkire atĩa. Ndakuĩte Paũlũ, ai akĩrĩte ne haha kĩrĩa tũmwo 21. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũririkana. Rũgamai na igũrũ nĩgetha tũhoe. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanye irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe no
Ngamuoyo naguo niwe waheire niwe ugi ugithengia hinya waku Gatha we muthenya ona utuku ni umenyagirira wega maitho maku kuri uthe ndingĩhota gũgũcokeria wega wa igũrũ no nĩ we mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega maitho maku ndingĩhota gũgũcokeria wega waku wa igũrũ no nĩ twende mũno na ngũiguage twagũtĩĩa mũno nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũtua atirĩrĩri bũrũri ona nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwamũra rĩtwa rĩaku rĩrogocwo ũtũtuĩte atirĩrĩri bũrũri tũũtirĩrĩre mũrĩithi ũrĩ tha no ihoya rĩmwe ngũkũhoya na ngoretwo ngĩkũhoya nĩwe waheire ndungata yaku Gideoni igongona rĩa kũmomora na rĩa kũhanda roho wothe wa mathĩna rĩu tũtuĩkĩte atirĩrĩri bũrũri nĩ tũgũtigana naguo nĩ tũkwehera kĩhumo-inĩ kĩa mathĩna nĩ tũkwehera kĩhumo-inĩ kĩa maruo tũtigũgũtungata na maithori hĩndĩ ĩngĩ tũtigũgũtungata twĩ nyũmba-inĩ cia gũkombora hĩndĩ ĩngĩ tũtigũgũtungata tũrĩ cioho-inĩ hĩndĩ ĩngĩ tondũ nĩ ũgũtũrathimĩra wĩra wa moko maitũ nĩ ũrathimaga atirĩrĩri bũrũri na ũkameka maũndũ manene wĩgocithie na ũtungata ũyũ Ngai twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra nĩ thengio nĩ gũtũtua atirĩrĩri bũrũri nĩ thengio nĩ gũtũtua atirĩrĩri bũrũri ũyũ wa Kenya mahinda maya ũtũhete tũkorwo tũgĩthaithanĩrĩra bũrũri twĩ moko-inĩ maku Ngai twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ tha twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ hinya twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ ũhoti twĩ moko-inĩ maku we Ngai mwĩhokeku rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrwambarara ithuĩ nĩ ithuĩ wamũrĩte nĩ ndĩrahoera andũ aya ũtukũ na mũthenya ũmahe magongona ma kũruta igongona rĩrĩ rĩkĩrĩkĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndamahoera hinya mwerũ ndamahoera ũtorania mwerũ ndametĩria financial breakthrough thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndĩretĩkia nĩ tũhotanĩirwo nĩ Ngai nĩ tũririkanĩtwo nĩ Ngai ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani tũgĩthiĩ gũtiriha ũtungata ũyũ ririkana no tũgũcoka gũkũ nĩgetha twambararia rĩtwa rĩaku tũgũtĩe na tũgũkumie tweiga harĩwe ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ o nginya rĩrĩa wĩra ũyũ rĩrĩkĩrĩra gũgĩkĩa twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ tha twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ hinya tũtongorie Jesũ kĩgongona kĩa ma no twerũhĩrie hinya Mwathani twerũhĩrie hinya Ngai twatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme twetia breakthrough ya maũndũ mothe Mwathani nĩgetha wĩra waku ũrutĩke hinya waku reke wonekane ũtorania waku reke wonekane na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen. Bwana asifiwe sana. Ndikwenda kũmũiga mũno nĩ tondũ no tũgũgĩcoka no nĩ ngũcokeria Pastor Wainaina nĩgetha mũkĩrĩkĩrĩrie hau hangĩ Ngai amũrathime na mwĩke wega. God bless you. gwĩtĩkĩra gũka thĩinĩ wa kĩgongona
agiuka ndagika ĩmwe ĩngĩ akore mũndũ mũrathimĩke. Archbishop John Githiri na akũmenyagĩrĩre na akũgarũrũkie ũthiũ wake ũkwarĩre na akũmenyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Nĩ wega Jehova Ngai mwene hinya wothe, nĩ tondũ nĩtwahunjĩrio kiugo gĩaku Jehova mwene hinya wothe ũrĩa ũkwendete tũigue na tũigue atĩ Jehova matu-inĩ nĩ ũrabatara tũcokanĩrĩrio na tũcokanĩrĩre, na thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩ tũtarĩtwo, nĩ twĩrĩtwo, nĩ tũiguĩte. Rĩu Mwathani tũrahoya hinya tu wa kũhota gũthiĩ na mbere, na nĩgetha twatoranĩrio nĩ Kristo wa Ngai agatũhe muoyo wa tene na tene, na thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Tũrĩ ona mahinda ma gũthiĩ na mbere, nĩ tondũ tũrĩrĩkagia 6:30 nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩngĩ rĩa gũkĩhurũka tweterere gĩthomo ndagĩka icio ingĩ. Koguo tũtigũtithia, tũgũthiĩ na mbere na gũthaithana, no arĩa hihi mategũkorwo kuo megũtuĩka kuohoka mainũke, na nĩ njũĩ ona mainũka matigũthiĩ tondũ nĩ megũthiĩ kũnyitanĩra na ithuĩ mahoya-inĩ. Koguo tũgũkĩra na igũrũ na nĩgetha tũthathaie Ngai na tũmũhoe tũkĩheraga mehia, na nĩgetha Ngai atuĩke wa gũtwarana hamwe na ithuĩ. Amen, amen. Tondũ nĩ thaa 11 thinacara ĩtigĩtie ndagĩka 18. Amen. Twaigĩrĩrwo kuma 6 ĩtigĩtie kĩ 18. Tũtikĩrũgame na igũrũ tũine korasi cigana ũna, hatigaikare o ũguo hatarĩ na kĩrĩa. Tũtikaiye Ngai mathaa make, tondũ ũguo nĩguo twaugĩte. No tũthiĩ mbere ya mathaa, tũthiĩ tũcemanie na ũhoro ũtarĩ mwega. Kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesũ. Kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene thakame-inĩ ya. Kwĩna wendo, wendo, wendo mũnene thakame-inĩ ya Jesũ. Kwĩna wendo, wendo, wendo mũnene thakame-inĩ, na kiugo, kiugo, kiugo kĩnene thakame-inĩ ya Jesũ. Kwĩna kiugo, kiugo, kiugo kĩnene thakame-inĩ ya. Kwĩna thayũ, thayũ, thayũ mũnene thakame-inĩ. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Adaige nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika, oya ika imuonio, oya Ngai umenye ũrĩenda, na uhoe Ngai umenye ũrĩa thũire, ngoro kũrathimwo.
gĩthomo ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njuku gĩatũragio nĩ mahoya hoya Ngai ndũkanarware meciria mũrimũ ũthũkangia ũrĩa wĩtagwo rũmena ũthũkagia irĩkanĩro ũthũ nĩ mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana andũ a itũũra mamenane othe nĩ maninanaga o mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro ũiru ũrwaragia meciria gwĩka wega gũgathata mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka andũ moigete gwĩ thayũ menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ Ngai we oigire itherũ nĩ mehia andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga oya Ngai mũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩenda no oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa maka
na gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩ mahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wambararie moko maku na iguru urio hari uri. Wire Ngai ni ndamukira mugunda, na to mugunda tu, mugunda wina umithio munene. Ngai ni ndamukira mugunda, na to mugunda tu, mugunda wina umithio munene. Ni ndamukira mugunda Ngai wa iguru, thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na to mugunda tu ndamukira mugunda wa mithabibu, mugunda wina umithio munene. Ndahera mawihia na mawaganu makwa maria mangigiria kirathimo giki gikinyirire athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Ndahera mehia na mawaganu ma athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Na tondu uyu ni wira wa moko maku Mwathani, Jeremia akihingura wendia wa migunda na uguri wa migunda. Jeremia akihingura wendia wa nyumba na uguri wa nyumba. Aya ni kugura mekugura, na aria marenda kwendia nyumba meke undu ungi. Ndahingurithia nyumba icio marendia, ndahingurithia nyumba ciothe tungikorwo tubangite kwendia, nigetha Ngai kigongona kiama tugure migunda no to migunda tu, ni mugunda wa mithabibu. Ritwa riaku rirotugira we Jesu mwega, we Ngai wa iguru, we utari hindi ucenjagia no kagaruruka. We uyuritwo ni tha no tugi, we uyuritwo ni hinya muingi. Ndaria kirathimo iguru ria athuri aya, ndaria kirathimo iguru ria atumia aya, ndamarathimira migunda ina umithio munene, ndamarathimira manyumba mena thayu na gikeno, ndamarathimira indo ciao. Jehova ni tondu ni uri hinya. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno, ritwa ria Ngai witu rironeneha muno. We wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga, wi Ngai uikarire giti gia tha, wi Ngai uikarire giti gia uthingu. Nindakwambararia muno muriithi mwega, nindagutugiria muno muriithi mwega. Mugambo uyu niguo wathanite njarie kigongona-ini, ati to migunda tu ni migunda ina umithio, to migunda tu ni migunda ya mithabibu. Gutiri hindi andu mundu atekwigwatira mugunda wake, gutiri hindi andu matekwigwatira mundu ploti ciake. Jehova muriithi wa riithi, muthamaki wa thamaki, thayo niwe uheanaga indo-ini, gikeno niwe uheanaga indo-ini. Jehova tuhe thayo indo-ini irio tuhete, na irio guthie na mbere na gutuhe. Tuhe gikeno Ngai kigongona kiama, we uyuritwo ni tha no tugi, we uyuritwo ni hinya muingi, we uyuritwo ni thayo. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha. Ndarekereria hinya uyu moko-ini ma andu aku, ndaria kirathimo iguru ria andu aku. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini, njitikitie ni ugwika maundu manene, njitikitie ni ukwigocithia, ni tondu we witagwo Ngai. Jeremia thutha wa wendia na uguri, itura riu niriohekete, itura riu niriohetwo. Andu acio ni mohetwo matiendagia kana makagura, matiamukagira kana makona. Ndagika-ini ino na ithaa riri Mwathani, ni ndohora indo citu iria ciohetwo ni Saitani, iria ithikitwo tuburi-ini ni ndacithikuria, iria inyititwo migwate ni ago na araguri ni ndaciohora, iria itwaritwo hoi-ini wa mihianano nigetha tutigathie na mbere ni ndaciohora. Ndohora ngari citu iria ciohetwo, ndohora ngari citu iria ciohetwo na mithaiga nogo na uraguri. Ndohora utonga munene witu uria wohetwo ni ago na araguri. Ndaregana na mahinya na maroho mothe maku makusimu, magongona mothe mathiururukagia andu aku weru-ini, magikanyita kindu magatura na magaikara. Ni ndarenga Ngai wakwa Mwathani wakwa undu uyu, na ni ndaregana naguo thiini wa ritwa ria Jesu. We wi Ngai utacenjagia, wi Ngai utagarurukaga, wi Ngai
Ngai uyuritwo nĩ tha, wĩ Ngai uyuritwo nĩ ũtugi, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we mwene thayũ, we mwene riri, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, wĩonanie nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa na ndagũkumia, nĩ ndagũtũgĩria mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndakũnenehia mũno Mũrungu mwene hinya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rekereria hinya waku moko-inĩ maitũ, rekereria ũtorania waku hinya-inĩ moko-inĩ maitũ, hinya waku reke wonekane Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ na nĩ ũrĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Kĩrĩa gitũ gĩothe kĩohetwo nĩ ndakĩohora, ngari citũ iria ciohetwo nĩ ndaciohora, mĩgũnda itũ ĩrĩa yohetwo nĩ ndamĩohora, ũtonga witũ mũnene na wa magegania na to ũtonga tu, ũtonga wĩna thayũ na gĩkeno, ũtonga wĩna presence ya Ngai, nĩ ndawohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndohora kĩrĩa gĩothe kĩohetwo nĩ ago na aragũri, kũrĩa guothe gũthiĩte gũgakinyithio magũrũ nĩ ago na aragũri, makĩgeria kuoha mĩgũnda itũ, nĩ ndatharũrũkania magongona mao na ndamacokia kũrĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We ũthamakaga thamaka, we Ngai wakwa Mwathani wakwa wĩkaga maũndũ ma kũgeganiĩka, wĩgocithie kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi, ti mĩcara ona ti biacara kuona mbeca nyingĩ, nĩ kĩrathimo gĩaku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Rĩrĩ nĩ ihinda ũgũtũrathimĩra ploti cia gwaka manyũmba, rĩrĩ nĩ ihinda ũgũtũrathimĩra manyũmba, rĩrĩ nĩ ihinda ũgũtũrathimĩra Ngai wakwa Mwathani wakwa mĩgũnda ĩna thayũ na ĩna gĩkeno, mĩgũnda na nginya mĩgũnda ya mĩthabibũ, ona to mĩthabibũ tu, ona to mĩgũnda ũguo, mũgũnda wĩna ũhotani waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, wĩ Ngai mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, wĩ Ngai ũrĩ thayũ, wĩ Ngai ũrĩ gĩkeno, na arĩa mendaga kũng'aũrania wĩra waku, nĩ ihinda rĩa kũmeheria mĩikarĩre-inĩ itũ na mĩtũrĩre-inĩ itũ. Arĩa manyitagĩrĩra wĩra waku, nĩ ihinda rĩa kũmambararia na kũmarathima, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ngũkũririkania mũrĩithi mwega, ũkĩririkana mĩgũnda ĩrĩa Ngai wakwa werĩra andũ aya, ririkana andũ aya magongona mao nĩ metĩkĩrĩkĩte maitho-inĩ maku, ririkana andũ aya nĩ mehokekete amwe ao na kũruta maciaro ma mbere, na arĩa matehokekete no mekwĩhokeka, nĩ tondũ ihinda na rĩa kundera ti thiru. Ngai we kĩgongona kĩa matu-inĩ, ihinda rĩrĩoho rĩa gũtũũra tũkwĩhokete na tũkwambararĩtie, na tũrutĩte magongona maitũ no kamamũkĩra. Andũ aya nĩ mehokekete na icunjĩ ciao cia 10, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Andũ aya nĩ mehokekete na sadaka na makehokeka mũno mũrĩithi mwega, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngwenda gũkũririkania wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, atĩ magongona maya ma andũ aya nĩmo marutĩte wĩra waku, thigino ya andũ aya nĩwe ĩrutĩte wĩra waku. Ngai wakwa Mwathani wakwa, andũ aya matikũrĩrĩire ng'ũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Andũ aya matikũrĩrĩire ng'ũrũ mũrĩithi mwega, ndamaiga moko-inĩ maku, maiguĩrĩre tha rũcinĩ rũrũ, ihinda rĩrĩ waria na mũgambo mũnene thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 32 mũraini wa 15, atĩ ũkũhingũka gũkĩhingũka, kũrĩa gũtendagio gũkĩendio, mĩgũnda ĩkĩgũrwo, ona nginya mĩgũnda ya mĩthabibũ, nyũmba ikĩhingũka kwendio na kũgũrwo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake aya, airĩtu na ciana nyinyi. Aya matigũcaya rĩngĩ nĩ kwaga gwa gũikara, aya matigũcaya rĩngĩ nĩ tondũ wa kwaga mbeca cia ũrĩhi wa nyũmba, aya nĩ gwaka megwaka, aya nĩ kwĩgwatĩra mekwĩgwatĩra nyũmba ciao, aya nĩ kwĩgwatĩra mekwĩgwatĩra mĩgũnda yao, aya nĩ kwĩgwatĩra
njĩra mekwĩgwatĩra indo ciao nĩ tondũ wa magongona, nĩ tondũ wa kũhanda thigino yao kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rathima wĩra wa moko maitũ, rathima ũtungata ũyũ Ngai, twarana hamwe na ithuĩ mũthenya na ũtukũ. Ndirikana tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, gariũrana na arĩa mangĩgariũrana naniĩ, gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na wĩra ũyũ, gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Mũtũrĩre witũ ũcenjie na ũgarũrũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. We wĩ Ngai ũtacenjagia, we wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, we wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, wewe Ngai ũiyũirwo nĩ gĩkeno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, ndeiga harĩwe mũrĩithi mwega, ndeiga harĩwe Jesũ kĩgongona kĩa ma. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩwe ndambararia, niwe ndanenehia, niwe ndatũgĩria, ngĩkwĩra ũririkane ciringi andũ aya manaruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ, indo andũ aya manaruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ, magongona manaruta, ũtuĩke wa kũmahingĩria o ũrĩa mũndũ erirĩirie. Project ciao ciothe ndacineana moko-inĩ maku, ndacineana harĩwe Mwathani. Hũthia project ici Mwathani, no provide nĩ tondũ wĩ Ngai. Maũndũ marĩa maharĩrĩirie gwĩka na marĩa mareka na marĩa marathiĩ na mbere mũrĩithi mwega, mothe gũtirĩ ũndũ ũkũrũgama. Nĩ hinya waku, nĩ ũnene waku, nĩ ũtorania waku, nĩ wĩtĩkio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na nĩkĩo ndeiga harĩwe Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ ndahoya ndetĩkia, ona ndacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.